Ngatho cia mwanya ni undu wa guthina mbere guikarania na ithwe gwikuona uguo kamenyaga kane kahinda ga tabarira ya kimuri no mbere gutwarite munoronge wa studio rekenya mbe guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji thina wa ng'aragu uria utuirio gumagira muingi wa Ithanga na matura maria marigiceirie gicigo kia ubunge gia Gatanga ukirie gukinya muthia wona tabarira ya mae ya makurima iria kinyite gicunje kia 80% yarika gwakwo andu ngiri imwe nio maragunika na tabarira ino ya mae makurima ta uria Victor Kinuthia mwandiki wa mohoro kuma mwena ucio aratariria. Matura matiganite ma Gatanga ya Kianda kuria ni wadi ya Ithanga na Kakuzi Mitubiri maturaga magumeirwo ni thina wa riũa inene nona matura maingi makigomerwo ni ng'aragu Ithanga ritiriganagira. Kuringana na afitha munene uria urugamirire maundu megie mimera muingi wa icigo ici ndugethete irio cia kuigana imera inya kirumaniririo kuona ciumagira migunda ni wagi wa mbura ya kuigana. Na nundu wa uguo rira rikoretwo rigicenjia hari imera inya arimi Ithanga ni makoretwo matari na irio na ni undu ratuthinagia muno ta ministry ya urimi. No thina uyu ukirie gukinya muthia amu tabarira ya mai ma kurima ya muigana wa ciringi milioni 600 riu iri gicunje kia 80. Mradi sai iko 80% project na by 2 months mheshimiwa vile amesema tutahakikisha watu wapate maji wa kulima. Kuringana na mubunge wa Gatanga Edward Muriu tabarira eno ekuguna micie 1,000 thutha wa meri ta iri uguo micie makiria ma 1,000 thiini wa itura riri ria Kakuzi Mitubiri kundu gwitagwo Rufiro mai mathie Ngatho makinye mwena wa Mute makinye Silanga makinya kwa Jimmy rugogoro ruothe niko akorwo mai bacio mothe nimako makinyite na andu mamberie kurima. Aikari aria twaraniirie nao matariirio ria magumagirwo ni kigiriko kia mai ma kurima makiuga ni mehariirie gucoka migunda wona makinyirwo ni mai ma kurima. Andu marime piu na tondu migunda itu ni minoru mahote gucaiyarithia irio nyingi na mahote guteithia nginya matura maria mangi ma rugoko Gatanga. Maji itatusaidia sana sana kwa vile hapa mashamba yetu ni kubwa na yenye rutuba na tutafanya kazi nzuri. Ino ni imwe ya tabarira iria irakinyanirio ni thirikari nene kuhitukira ministry ya mai na yarike kuhe matura mayo thio mweru. Na ndirahoya Ngai ati thwa meri iyo iri President Dr. William Samoei Ruto ngumurehe guku oke higure muradi wa mai wa kirwitagwo Ithanga Kakuzi Mitubiri water project. Wona tabarira eno ya mai ma kurima yarika thina wa ng'aragu Ithanga na matura maria marigiceirio gukorwo ri ng'ano cia marimo. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Wega muno Victor Kinuthia ni ndwa riboti ya kuriboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa 3 mohoro mangi ta maya ukumamukira wona cihanda thaa 5 cia rucini rigu kurita kana kahinda gatabarira ya kimuri na mundu uria ngwenda gutigira mwaro ni mundu gwitwo Mike Jenga. Good morning sir. Good morning my brother. Uhoro wa rucini ni mwega fiu ithu tukire guko kwina nduma reke ngwire riu inyu muona kuhana atia ithu na ithu tugiuka ona ni urarigwo kaguthire atia gutiri onao varavara ciothe ni nywe traffic omothe gutiri hora and then ni gukirite kiundu kio gwakira tukirorere uria guguikara muthenya omothe no ni turoria mundu wothe haria ari vata witu ni thayo na njira ya thayo Mike Jenga no tuote kuthingatithia thayo na kurimira na kwaga kwaria miario kwaga kwandika ndumiriri cia maheni social media kwaga wikira ndumiriri cia guoya kuguoyohia andu aria angi tondu hatiri utiganu wa guikia higa maandamano-ini na uguthe gicicio kia ngari ene na kwandika ciugo cia gucogira ngui nima uhoro cio kwandika ciugo cia gucogira ngui ati na tondu we nwe ikwanyu muikara 17th floor uhurage uria kuhana tuheage ndeto live tigana cio na ndirasikira caption ire yagirire rekira kwendia guoya caption ire yagirire ndrekira maundu maria magirire maundu maya ma kuguoyohania kuri ungirathie kagwira mbica cia Nigeria kana na kuria Chad agekira nyingi mutandao-ini rekei tukorwo turi andu meguthaitira bururi uyu gutiri kungi turathie bururi uyu ni witu na ciana citu na tutigeria bururi ungi nogera kumenya ti wa kundu kungi ti kwanyuthie bururi uri andu aria me diaspora moragia mundu agacoka ri
reke ngwire no ngiragia ithuothe mundu arugame na we be counted. Kiharo ni giaku. Asante. Ngatho nyingi muno mwirori witu rucini rwa muthe. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa tere hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho. Muri thayo. To Michael Jega gwitu mwe muto majita Jega wa boy na umuthenya ni njuga ni thayo. Tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu waruma. Handu hothe uri tafadhali tigirira no iga thayo. Tigirira no aria cia thayo na tigirira no ahunjia thayo kana ni mitandao-ini kana ni maundu-ini maria mangi mothe ureka reke tuige thayo thiini wa bururi tondu uyu no guo bururi uria twinaguo. Ni wa mwandiki. Good morning my brother. Good morning. Diena kanae niguite kunuka na chere na thutio ne thaka to uria kiria ndamikeritho to uria mutungatiri ndona ukiaria ni ekugeragia gutuika kuiganania uria uraigua na uria thuti hana to uria kana matoyo mawe to uria iburu ni cia wira atiriri ndakinyirie ngeithi cia ndohore professor I think na ario kaundu wenda ukwera nigumucaria no nginya turie lunch ni ndaga kuigua woni waku tohoro wa bururi the professor ndaga kaigua nganga wa njorogia roigate nditu roigate jengaro roigate riu akoya balance na wangari hanini akaiganania akoro igananitie very nice nikigeithitio muno ndira twaiti na PS mariru amuria gukuhanda atia aranjira thiwire andu ni kwega ore tureire andu wai twameraga ni uru muno Jenga andu magikia ndumiriri irario na Gikuyu na tukona andu makinengerwo hiu na miuthi very wrong baru yaitireka uguo ti andu angi uraigwa magika uguo no inyui na mugacoka mugaikia ng'enda-ini no wega kwira andu atiriri Jenga na twena na professor Kagwanja wako ni gukugeithania no maregeithania thina ni ati magaithania andu kuongererwo thani ya ngima wako uthiana na gatuthi nduguthie muondoro yes magaithania ikoro uraria gaterere riu ti ati riu ni thiteki ukuigirirwo metha iriko no terere ucio guthie na mbere na kuria kai tutige hohi ni njuru muno na muno na riri ya noka ya muhirigari andu matige bara cia nyumba tondu Jenga ngirorama ciaca neta ciatigirwo Gikuyu-ini gutire kundu kungi no ta Gikuyu tita twarikirie kambeni ne ithu turahetirio ni ithu turuganithio twina indo na Nairobi bethe ndiragia atiriri Jenga to reigana cio mena indo icio irerwo no wega kuranagia twambiririe kwaria tohoro wa barabara teno ya githikaro uria turauga ati ni rathukio tukamenya ni acio nao marathukio tondu muthenya uria kibathi kana kirori Jenga gikora bara no kowe na ugakora jamu-ini ugakwira hu kana ngero koguo macio na mange maingire twambire na kiukia mwathani reke tuthagumie haya mutungatiri Aroma 3 kamwari ka 31 Aroma 3 Aroma 8 gikunjo giaku ni ndona wina kio Aroma 8 31 ati maundu-ini macio mothe ri tukiuge atia angikorwo Ngai ari mwena witu ri no ungikirwa na ithui ati maundu-ini macio mothe cokera ringi maundu-ini macio mothe ri tukiuge atia angikorwo Ngai ari mwena witu ri no ungikirwa na ithui ati haya andu righteous that is righteous eka undu takau kundu kirikano-ini giako righteous ke andu aria thingu nao moige ati hari uhoro ucio riu thengio Java ya wira ria riothe tukuoya ibuku ria Romans tulithome twambaga kwenda kumenya tondu Romans igaitwo maita matatu
chapter 1 to 8 Yes. yaragia uhoro wa sound proper doctrine. So sound doctrine. Sound doctrine. Na chapter 9 to 11 yaragia uhoro wa faith of Israel. Undu kaingĩrio utari waho wa wiruti. Then chapter 12 to 16 yakaria uhoro wa practice of the doctrine. Riu ino ni sound doctrine eroiga atiriri. Thutha wa maundu macio mothe riu ni kuma verse number 1 up to 30 ila yaragia ati we are more than conquerors ni ndo gukora na mwathani na kali horo wa future glory riu gakiuria atiri haha what then shall we say in response to this if God is for us akoro Ngai ari mwana witu who can be against us ari mwana witu ithuĩ ni acio Ngai ari mwana wao ti andu othe Ngai akoragwo ari mwana wao Ngai akoragwo ari o mwena wa andu aria thingu na horeri aria maramuigua na a muthemba ucio gutiri mundu ungikorwo na uhoti wa gutuika against them auga uthingu na uhoreri na gwathikira kiugo kiake na ndungi generalize ugage ati angikorwo Ngai ari mwana witu ithuĩ ya to tariu ungithoma thama 23 na ni nyuma kuria radio rucini na ni thengio ni undu wa gukihe mweke wa kwari thama 23 yugaga atiriri na nigetha turore horo ucio verse 2 ndukanarumanirire na muingi ugeke uru hamwe naguo ona kana warie uhoro wa kuhotomia cira ni undu wa kwenda kurumanirira na muingi uguo muingi ni mwitikirie ni Biblia kururungana no ururungane ta njira ya mutharaba ndagakinye nyanya ya mundu uguo ndukanarumanire na muingi ugeke uru hamwe naguo uguo no urumanire na muingi ugeke wega kuguo tomuthi na niho thirikari yukagira na Romans o ino yari riu thirikari ya Roma riu thirikari ya Roma thiini wa chapter 23 koiga atiriri muthamaki anengeragwo ruhiu ni undu wa andu aria oru aya marumanirira na muingi mageke wega matingicamania na thirikari na maheane ea yao muige uria wothe marenda na mathikiririo no meka uru ni megucamania na ruhiu ruria ruheagwo muthamaki ni undu wa andu aria oru na hakorio hau atiriri we ni ukwenda kwaga gwitigera ruhiu we ni ukwenda do you dare githungu yura do you dare gwitigera ruhiu uguo hindi iria kungigia na ndundu ya njukaniriro kugia na andu mataretigira ruhiu naguo ruhiu ni ru executaka ni ruhota ku execute justice for the common good of the society uguo tungienda kugia na maandamano twagia tondu maandiko ni moigite no tugie namo no tutigeke no riri ndigu tutonye sore tondu akiambiriria mundu uraiya cuma icio cia kuria barabara citu ri ni muici na mundu urathukirie express highway ri mundu uraire nyama cia andu ri itikuo riu acio kimatua acio ni andu oru riu acio ni andu oru haya no riu acio ri enake mundu uyaga mbia cia muingi uyaga mbia cia covid no muru waganu ri hau kiugo kia Ngai kimaigite ha mehia no mehia no tungithoma thiini wa ibuku ria Johana wa mbere 5 haria yuga ni kuri mehia matatwarithagiria mundu gikuo na ni kuri mehia magikuo riu waganu wothe every disobedience is sin eyo ni Biblia every disobedience is sin tarora mundu gwitwo Adam gutiri undu munene waragio na yahunjia Adam ekite ekire kindu kimwetagwo disobedience na bare iria Adam acamanirie nayo ni undu wa disobedience niyo twagirwo kwaria tondu Ngai endaga andu metagwo obedient gwathika na ni gwathikira andu maundu meri God and his word period na twaga gwathikira God and his word tondu Ngai ni turenda kumumenya uyu wathikagirwo he hindi muranjitite Twitter space o guku Inoro na ndiraigua mundu taramenya hihi uhoro wigie Ngai tondu ni ndrorio kuria akorwo ndaciaritwo Yemeni ri
no nginya ngatonya muoyo-inĩ through Jesus droiga tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩrĩndĩ gĩkĩo arutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa wothe ũkũmwĩhoka ndakore ũguo ũrĩa ũtakamwĩhoka nĩ akora gĩkĩrio kĩũria kĩngĩ the flood mũiyũro wa maĩ hĩndĩ ya Nuhu nĩ wakinyĩte Kenya ndoiga wokĩte maandĩko moigĩte very clearly wokire thĩ yothe na Ngai ndamakirio nĩ andũ akĩhonokia Nuhu marĩ anana we na mũtumia wake na anake ake erĩ na airĩtu arĩa mahikĩte mũciĩ ũcio no matihetwo ciana ũguo every disobedience is sin. Okay. And sin must be dealt with. Nĩ tũrĩgwĩte tũkũrie nĩ marĩkũ ingĩenda kũmenya igĩtia rĩrĩa rĩa attractaga gĩkuũ nĩ tũrĩ andũ kana atĩa Njenga mũthenya ũmwe tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mental health ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa meciria harĩ maũndũ macio mothe nĩ tũgũtũmĩra na Njenga ndathoma haha atĩ ndũngĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega kĩmeciria harĩ arũme ũtekũnyitithania na atumia tondũ matikaraga in isolation na ũtekwaria ũhoro wĩgiĩ ciana kwĩna kĩndũ kĩretwo displaced aggression atĩ arũme Njenga mena depression depression wahota gũcemania na mũndũ agũikie kiugo yũria atĩrĩrĩ ĩ kaĩ mũndũ ndĩmũiyĩire mũgũnda ikani atĩ kainjĩte ndova ciake nĩ kiugo kĩrĩa mũndũ ũcio agũikia kwĩna substance abuse kana substance use stressful life maisha toxic marahũra arũme mũno social norms andũ maraikarania na ku downplay maũndũ oro ũguo kũhũthia tu maũndũ na atĩ andũ maikara ũguo director no ra mũndũ ikara oro ũguo arĩ hau no ndai na ũndũ twĩ na ndagĩtarĩ Beatrice Mũirũri nĩ mũrutani kũrĩa St Paul's University twakũrire woka nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa tũhetwo na Njenga nĩ tũrĩgwĩtaga marĩtwa marĩa tũretwo kwĩna amwe twĩtaga matari mokaga magatũhenia rĩu tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa St Paul's University karibu sana. Asante Beatrice nĩ thank you ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ twaranĩrie na mũingĩ witũ wa andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ tũranie ciũria icio mũrorania nginyagia nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ mamwe mekĩke nĩ tondũ oiga ũhoro wa mũndũrũme na ũngĩrora ona mũrũrũngano ũcio wĩ nja aingĩ nĩ arũme nĩkĩ kĩratũma matuĩke no mena mathĩna macio na no mekwenda kuoneka ta marĩa igua mũno ta mena hinya tũrĩ kũndũ kũmwe maranengeragwo hiũ na mĩũthĩ na ngiri ogakeri hwa nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩgũtũma mũndũ aigue ena ũigĩrĩrĩki ũcio atĩ nĩ ekuoya mũthĩ ũcio nĩ ekuoya hiũ icio no ndathiĩ gũtũgũta mũgũnda na mĩũthĩ ĩyo ti ya gũthiĩ kũhũra na thũ nĩ arũme angĩ ũgakeri ũkeyũria kĩũria koguo ũhoro wa meciria ma arũme nĩ ũhoro ũkwenda kũrorwo tondũ nĩ mekwenda gũteithio mwĩcirĩrie-inĩ na andũ othe mateithanie tondũ auga waiga athuri na atumia maikaranagia hamwe na ciana citũ tũreraga ciana cia airĩtu na ciana cia anake na koguo mĩrere-inĩ nĩ tũkwenda gũthũrima nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩguo mũndũ akaheo meciria megũtuĩka ma kũmũteithia njokie ngatho nĩ ũndũ werorire aitũ nĩ tondũ nĩ kanya gaka rĩngĩ nĩ andũ aingĩ mananjũria nĩkĩ ũtarĩ ũracoka inora nĩ tũteithagia koguo nĩ thengio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na rwagũtũkũrwa kahĩ karerwo tũkararerwo ke mũthuri wa mũndũ na ningĩ tũgĩcokia ngatho kũrĩ dadi nĩ escortire no amũcokeria ngatho atahe mweke wa kajina mire wende mũcotheria nĩ thengio kũrehaga tũgakũigĩra ndũkagera tha Mr. Mũirũri nĩ escortaga Beatrice ningĩ rĩu no kũgeithania ndagĩtarĩ Reverend David Njoroge Evans ndio kana ndagĩtarĩ nĩ rĩbatiĩ gũtongoria Reverend kana arĩa agĩrĩirwo gũkorwo rĩ Bishop Dr. David Njoroge rĩa marĩtwa kĩathondeke ha Bishop Dr. David Njoroge David Njoroge hujjagia kũrĩa Thika kanitha wa Christian Life na nĩ niĩ founding bishop wa kanitha ũcio na ndio nĩ niĩ director wa
Continental Training College tuthomithagia theology all levels na Christian counseling hamwe na arimũ angĩ tũgĩkoretwo tũkĩrĩ oro nao na ngĩkiuga na niĩ nĩ ndetetio mũno na nĩ prayer item gwĩtwo tondũ andũ mahũrĩire across the board makĩũria kaĩ tutetagwo inoro rĩu hakuhĩ makiuge tũrĩaca kahora twatigire gwĩtwo but ngakĩmera God's time is the best tũkoretwo tũkĩhoera kũndũ gũkũ and especially you people nĩ ũndũ wa gũtũheaga mweka wa gũka kwaria na hĩndĩ ĩrĩa tũrorio mũno nĩ andũ that tells tondũ ti andũ tũwaine nĩ thimũ iria tũheanaga haha that tells that gĩkĩ nĩ Kĩmũrĩ University kweli nĩ maiguaga makĩmiss morutani macio thank you Jenga ndarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũthaiga golf tweteirwo Ndegwa hau nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gĩtahi Charles Ndegwa tũrarĩire na tũrakua na ndacaragia Don mũno ndacaririe Don kũu ũguo no ndero ndarĩ kuo mũthenya wa Saturday wamuona ũmwongeithirie nĩ akũhete ngeithi ciaku ũmwongeithirie mũno amũkĩra ngeithi ciake asante turenda kũingĩra mũno ũndũ wĩgiĩ ũgima wa meciria wa arume nĩ arwaru na arume nĩ makirĩte na maũndũ manene mũno hwaĩ nĩ ndagĩire na kanya ga gũikara o handũ kũnyihia hwaĩ na athuri erĩ atatũ ingi muno we athuri turaikarire nao Wagaca Georgia mundu witwo Mburu turaikara na athuri acio na uhoro uria uraumirire ni uhoro wa arume marakira na maundu riri ringi mukona ni athie ni akua maranjia gukua ukona mundu ni anjia kumweherera kahora tugwikate Beatrice ati mudrume uria weragwo ndukarire we mudrume uria uragio athie emuhure ni mutumia wake akorio woka gutwira twike atia he umwe o grupu-inĩ yo aratuheire uhoro uria ahuragwo ni mutumia wake grupu-inĩ yo aitwe uria ahuragwo ni mutumia wake ati na agithie muthenya umwe haria police station ya Satellite agithie akira borithi uria ahuritwo ni kindu mathaa thito uguo cio tuko oka humite ati magitheka uguo turatheka magitheka uguo twatheka no na kiake andu horo ucio riu ni urona emotions ni cia muthirire ni arahota gutheka na ni ahota kuheana horo ucio no akauga ni agereire kahinda karitu muno for a couple of years atahota kwira andu maundu maria aragera na marana mutumia ucio wa muhura kiura ruga aumire kote muno diriri mudrume na ugima wa meciria kaingĩ tuoneka ta tutagĩrĩirwo nĩ kwĩyaria kana ko express emotions itu na nĩ mahĩtia ũhoro ũcio wambĩrĩirie ũreri-inĩ ũgĩkũyũ-inĩ gwatuĩka mũndũme nĩ mũndũme tondũ ndeyaragia na ndoigaga mathĩna marĩa aragerera tondũ woiga ũguo rĩ nĩ ũkuoneka tũtarĩ mũndũme mũkinyanĩru na ndũrĩ mũgima na nikio muthore rĩrĩa mwatwarwo hĩndĩ magĩthia rũĩ meragwo nĩ mũmenye nĩ watuĩka mũndũrũme na mũndũrũme nĩ kũrũgama na maũndũ make mothe ategũtinda akĩarĩrĩria na atinda akĩnegena no rĩu gũkira kũu na ũkaiga maũndũ macio na thĩinĩ rĩ ti ũteithio nĩ gũthũkia mathũkagia mũndũ kahora tondũ mũndũrũme nĩ mũndũ nĩ araigua ruo ena meciria nĩ arona marĩa mamũthiũrũrũkĩire no ndarĩ na gwa kũrutĩra rĩu koguo handũ ha moime na kũu nja mathiĩ magathĩnia cia ngĩrĩ we nĩwe ũcokagia maũndũ macio thĩinĩ wake na mwĩrĩ no ũrĩ ũmwe ũgagĩthiĩ ũgĩkuaga ũgatuĩka toxic within itself na rĩu nĩguo ũhoro ũcio ume rĩ mũndũ ũcio nĩ kĩrĩrĩa nĩona kamwanya ga kwĩ express rĩ arutaga maũru macio mothe atũraga namo na tũmenye ithuĩ tũrĩ aciari tũkĩrera ciana mwana ũcio wa kahĩĩ wa mũciara ambĩrĩria kũmuonia nĩ mũndũ nena maũndũ make mothe na kuga nĩ agũthwo nĩ mwarĩ wa nyina ti akũmwĩra wĩ mũndũrũme onawe mũgũthe tondũ hau niho twĩhĩtagĩria atĩ wĩ mũndũrũme egũkũgũthaga ũgĩka atĩa koguo rĩu nake mwana ũyũ akaigua nĩ anyihio ndekoguo nĩ gũcukana aigua nĩ gwĩtĩ kũritarieti nĩwe ũkagwo nĩ kwĩyũrĩria
na ningĩ aciari aitũ a tene rĩ meraga mwana wa kahĩĩ we umenye niwe mwene muciĩ uyu wa mutua mwene muciĩ na ndari aragimara rĩ wambia kumwira ciugo ambirie gwiciria egwika atia no riria oiga rĩ nwa mwene muciĩ no kaniiga no ningi ugacoka ukamucokereria ukunjiraga njike atia ngire wetiwe mwene muciĩ rĩu koguo mwana ucio agakũra atari na space ya kwiyaria ya kuga maundu maria maramuthiũrũrũkĩria akaga outlet yake ni violence tugacoka riria mwana ucio arakũra rĩ aciari rĩ nĩ twagire kũmenya mwana amenyaga kwĩna mathĩna nĩ gũtwĩrorera ithuĩ ti ũrĩa tũroiga nĩ gũtwĩrorera akokorwo baba na mami nĩ mararũa kana baba hĩndĩ ciothe okaga na mbara koguo rĩ gũtuĩka mũndũrũme rĩ nĩ kũrũa nĩ mbara nĩ kũrumana nĩ kũnyihia arĩa angĩ koguo mũrerere wa mwana nĩ very very important especially mwana wa kahĩĩ ona wa kairĩtu merwo nĩ marĩ na value o ũguo mahana na nĩ nomo gutiri undu wao ukunyiha kana ukuongerereka ni gutuika ati tondu ni wathie waiga kwitha mami wanyu na guthikiriria tondu ningi thina wa Ugikuyu ni mutumia atuikire ndari na vuvugambo na ndari mundu wagwo ni kumuthikiriria ona mwana uyu wa kahĩĩ arakurio kana age mataro-ini ona maithe ni kwirwo umenyage waragie na thuri aria ngitiogora wa gutinda kwi mamiguo makorwo meriko-ini makorie ni kiureka riko-ini na kou no kuo kwina mataro ma nyina tondu niwe mutumia uria ura understand emotions iria ciothe itiathire na mwana uyu na maundu maria mothe magwo ni gukorwo agithomithia mwana tondu we ithe ni umire ndunamenya kira giatinda gigithie na mbere no riria mwana oka aingatwo na rumo na horo no gukora na mamu wao wa mwikira ruo thiini wake koguo ruo ru ruikaraga rugagithie rukionganagirira riria mwana ucio kona handu haria angirutira ruo ru thiini wake ri nikio turona violence na yothe ri ni mundurume tondu ndari na kume munini ndari ahe forum ya gutuika expressive teke tukuria turanathi kuri ndagitari ukikora to turaikora miaka yaku ukicemanirie na kimwana kireni thora mwahitania nikire ni kwinithora ni kurera kwinithora kwinithora ni uria mundu ariraga ni arehitha no ni araiguika areke gicoka gia kibira kirogo guagita ucio ni mundu wari mundu makweli utanathoma kiundu giki gia tugikura ri nikio ndoiga ureri-ini witu niho mahitia magiriire tondu hau niho mwana ucio akorwa hana uguo rekerwo ukanguhure nguhe gitumi gia gutuma ukorwo kirira koguo ndaima na ruo rwa kuigana rwa kurira muciari ucio aramwira ukanguhure ringi niguo we urire wega ugie na gitumi koguo mwana ucio ri akagie gukiyumiriria ni aiguire ruo no ndari na forum ya kwe express ye koguo akambiriria one thing agatuika mundu murakaru muno agakurakarira wewe muciari toni uragirie a express ruo rwake na toni wamwe no makagikiriria tuike mundurume ri nie na ndacemania nake ri na nie nderetwo ati mwana kana mundurume urarira ti mundurume ri ni ngumwagira handu uta ujenga agicemania na nie nginithora kanjemania na njenga handu ekona-ini akirira right now ri mundurume uria urarira na mutumia uria ararira mwana wake kumwira ni wega ndi kurira ri ucio ni mwana araciara ararira healthy mwana owe ni human being mwana owe ni agirwo ni gukorwo express the emotions within him atige gucihingiriria tondu aga guciruta nanja we nwe mwenye nowe iriuraga ni mugire kiambiriria ati arume marakua oguo kahora tondu mundurume ona arwara ndagirwo ni kuga ni murwaru ahitirio ni mutumia ndagirwo ni kuga ni ahitirio ni mutumia koguo iondo icio ithiaku cicokaga thiini wa eni icokaga na thiini koguo igakurwaria agikacemania na nie ngeni thora ndakamake amenye you are a healthy human being tugaga atiriri ni undu woreri wanyu ri ndugakirire andu-ini coka keheri-ini ukihithe urire no angikorwo ni moima wi hari andu ri ndugakorwo wi na thoni you are normal you are exercising uraruta mundu waku ukatuonia ati kurira ri ti undu munene ni kaundu ga kawaida na ni nomo na ni kwagiriire and it is the healthy way ucio niguo ngima wa mwiri wa mundurume ucio urarira ena meciria mako muonia we ni mugima na ndari mahitia areka na ni wega uguo areka tondu we mwenyewe ni ureruta thina uri ungiacoka na thiini wake umurwarie agopuna kade no amiandikira ati ndona mitambo-ini atiraga athire ithekererwo githeko kiari kinene
nĩ borithi akĩigua ũru mũno because at that time akinyĩte kũu thaa thita thaa mũgwanja erorete akiurio mwanaume mzima kama unapigwa na bibi rudi nyumbani rĩu hau ule nioka tiga nĩ ũmwe wao wa mwendioka andĩka ubi na akĩra andũ acio mũndũ ũko nĩ agerwo ngero tũtingĩraria ndeto ici tũtingĩrathe koguo tũratheka haha akĩoya ubi no igua it has taken him years gũikara thĩ na ahingũke atũhe ndeto ĩyo tondũ na ithuĩ tũragĩthekire mũno aikwĩra ũrĩa ari gucio matu ari ukahurwo akirite uria ngari iri hurwo icio akiragwo ni mundu wana kuwe wa thatiga no tari kanyamu muko akahurwo kaninirwo ngari na mekuo ni ndona makiandika bishop mahuragwo ukwenda jaria kwenda wali tondu wariri wi nao arume aya mental disorders tukiruta na thini wa Christian counseling tondu mental disorder kwanza tumirutanaga tukiruta andu at masters level tuga kwina several hundreds disorders na kindu kiria kiho ni ati mental disorder kana tumite mental illness no tuge ni undu mwari muno na wina symptoms nyingi muno na tungenda kwaria horo wa symptoms ciaguo undu umwe twambaga kuona their roots in the spirit world brought about by demons. In the spirit world, katika ulimwengu wa kiroho inaletwa na mapepo. Gukorwo uguo Dr. Beatrice aroiga ona urutani uria warutanitwo ndwarutanitwo uria urutani uria wari wama wa boy child na girl child. Shaitani akamenya ne ko demoralize mwana ne kugerera kuri ona ureri urarira wi mwana wewe si ni mwanaume na no amenya mundu God is a creature of emotion. Gaiwe mwene ne ali na emotions. Na emotions, we are created with emotions. Totally na emotions, we cease to be human beings. Twaga emotions. Todo na emotion arere Ngai akirakarite. Ona Jesu ithe ndekurakara na akahura andu. Na emotional Ngai ri ithe ndaragethie gwetha Adamu na Hawa. Ni undu wa social strata. Leu modole we are creatures of emotions, and when we cease to have emotions tukorago tugicize gutuika human beings. Leu ri mental illness yokaga ni tondu urutanine uria turutitwo who a man is, who a boy is and a child is, tukoretwo tumite in the school iria tareo na tuoka Biblia-ini Bible yaragia very little about mental disorders. Very little. Todo yaritie mental disorder in the area of a disorder, mental disorder, then wa area ya demon possession. Todo Bible yaragia mental disorder ko igatirire ona kungetuika ni mundu otuikite insane kana agatuika lunatic kana agatuika epileptic, maundu macio mothe marehagwo ni ngoma. Ngome kamenya kiria jenga agatuika, ngome kamenya ni gutiria jenga kiria agatuika. Now nitore tugaga atiriri kwaga witikio thiini wa Ngai, the God who has both the will and power to do things. Kwaga witikio thiini wa ucio wina wendo na uhoti wa gwika ni kwambiriria riu kubecon stress thiini wa muturire. Tondu wejenga no ukorwo wina will and power to do things, but no ukorwo wina will ya gwika undu wina power, no ukorwo wina power no wina will. No ni turi Ngai ukoragwo wina both the will and power to do things. Na hindi ria mundu wothe eheraga cira-ini kau atonyaga kindu gitagwo stress. Stress ni riu gukiambiriria kugia na anja ya undu uyu na ndiroka igaciara kindu gitagwo regression, uka regret.
ndekire ũũ nĩkĩ, ndahikire ũũ nĩ ũndũ wa kĩ. Regression ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo suppression, ngoro ĩkainama. Suppression ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo repression, ũkahana ta watindĩka ũgakona rĩu ndũngĩthiĩ rĩngĩ. Kĩrĩa gĩgũciarwo gĩtagwo depression, kĩrĩa rĩu commonly twaragia depression yũkaga na level number 6. Koguo he harĩa wanjirie, lack of faith in the one who has both the will and power to do things. Rĩu ndĩraria ũhoro wa rĩu ti psychology ndĩraria ũhoro wa Christian counseling. Tondũ psychology is the mind, gũteithia mũtwe wa mũndũ, but Christian counseling gũteithia ngoro from within, mũndũ ambĩrĩrie kũmenya in the spirit world, ambĩrĩrie kũmenya. Agĩa na depression, agĩa na kĩndũ gĩtagwo lack of concentration. Agĩa lack of concentration na lack of appetite, tukambĩrĩria kuona tũndũ embarrassing tũrekwo. Ta rĩu we njamba ya wĩra nĩ ũkuona ũrĩa igana, kĩbungo gĩkĩ akabunga kĩrorete ũguo na ndarĩ na thĩna, arona tarĩ wega. Na akoima ũguo o ũrĩa ona ndehurĩte ũrĩa egũthambagia magego. Kana ũkona mũndũ ehumbĩte in a manner is to pass the boundaries of proper reserve, which manner is equally wrong as the desire it provokes. Ĩyo nĩ mental illness. Akiuga my dress my choice, ĩyo nĩ mental illness. Tondũ erorire na ritho, Luke chapter 11 verse 34 and 35, yuga ũtheri wa tawa wa mwĩrĩ nĩ ritho. Verse 35 ĩkoiga ũkĩmenyerere tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ti nduma. Tondũ erorire ona nĩ mwega no imera. Nĩ mũndũ wĩna mental disorder. Tondũ nĩ ngoma arenda kũingĩria andũ live pornographic materials. Rĩu ũkambĩrĩria kuona mũndũ agĩka tũndũ embarrassing. Icio nĩ icio symptoms cia kuona ena mental disorder. Oima kĩharĩro rĩu. Rĩu nĩ ndarĩ araga nĩ kwambĩrĩria egũcoka tonye obsession. Obsession rĩu nĩ kwaga kĩharĩro na mĩario mĩũru. Atuĩka obsessed nĩguo rĩtuĩka kĩndũ gĩgwĩtwo possessed. No reluctant talk. Tondũ oima depression, egũka obsession, acoke oke oppression. Aigue nĩ mũnogu, nĩ kũrĩa, nĩ gwĩka, ndarĩ mũndũ angĩathĩkĩra. Lack of respect. Rĩu nĩ ahanda ngarari. Rĩu lack of respect even to the law. Egũcoka atuĩke possessed. Atuĩka possessed, agatuĩka an object of demonic activities. Rĩu mũrĩ kĩmuonaga bara. Ewa ngoma atarĩ we mwene. Tau mũndũ ngiumĩra na rũhiũ. Andũ acio tũrathekerera na njenga. Ĩyo nĩ mental disorder very high. Rũhiũ na mũthĩ akorage andũ rĩ. Nĩ ndĩronirie mũirĩtu wakwa nĩ aranyonirie hoya aranjĩra atĩ dadi ona wanaume wanajiita sijui nini wako na mapanga, kesho itakuwa namna gani, nĩ ũgathiĩ Inoro. Rĩu nĩ atuĩka worried. Ndĩramwĩra ĩno nĩ ndeto ya andũ kwenda kũmakia andũ, no ngathiĩ tondũ niĩ nĩ njĩtĩtwo nĩ Mwathani, tondũ to die is gain, gũkua nĩ umithio na gũtũra muoyo na maciaro, no nginya thiĩ na nyuma gũkũ interview. Rĩu nĩ ta kuga atĩrĩ mental disorder, tũmenyaga mũndũ nĩ ambĩrĩria kũgĩa na thĩna nĩ ũndũ wa gwĩka to embarrassing things na gũtuĩka childish, gũtuĩka mũndũ wĩna twana. Rĩu wana ona ũthamaki-inĩ no wone atongoria anene mĩario ĩrĩa mararia campaign-inĩ na mekanitha-inĩ na makĩadress andũ, ũkona ena wana, nĩ mũrwaru mũtwe. Arĩa tũrona makĩaria tondũ nĩ makoretwo makĩaria na mũno tũtikũria ũhoro wĩgiĩ atumia. Arũme kũrwara. Nĩ ũroraga ũguo TV ũguo ũkona ũcio nĩ mũrwaru. Nĩ mũrwaru. Mangĩteithio atĩa? Nĩ kũrĩ njĩra ya gũteithia andũ. Mental disorder no ĩtuĩke healed. Wa mbere andũ mamenye Ngai. Na arĩa matetĩkĩtie Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩtie Ngai. No gũtuĩka channeled. Ngai ũyũ no twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ mũndũ ũmwe human being ũtetĩkĩtie Ngai, tondũ shaitani nĩ etĩkĩtie Ngai. Na maandĩko moiga amwĩtĩkĩtie nginya akainaina. No thĩna wake ndarĩ ũndũ angĩka no ũmwe Ngai oigĩte. Ũguo gũtirĩ any human being ũtetĩkĩtie Ngai. Ona akora etĩkĩtie Ngai amũroretie na kũna kana na kũna,
riu no twire andu the knowability of God ngai uyu twamwitikia uria ungiona shaitani haria arokira ugekira githigi mundu ambe etikire ena thina tondu mundu wothe wina mental disorder agitikira ena thina ni ambiriria kuhona tondu tuku address thina witikie wina thina ate what I'm doing is not right na James 4 verse 17 yugaga mundu uria ui gwika wega na ndekaga ni kwihia ehagia sin of omission ni oi gwika wega na ndareka toria riu bururi uyu witu twina andu moi uria magiru ni gwika in this situation na matireka they are doing a sin of omission while others are doing a sin of commission. The others are doing a sin of omission. Todo ni oi ni ata gwika wega na ndareka na kio no uru areka. All the magakorwo they are equally sinners. Ni kuga atia kwina mental disorder, mental illness. Yes. He kaundu Bishop Uga. Na kajia guka meciria-ini makwa muno ati mundu uyu he uria he kaundu arekira na mundu uyu uria ajia gwikira ni uria ajia kumenya ona mikirire yake ya mihumbire yake ni ajia kugia na thina wa meciria. Beatrice twina arume aingi muno meguko nginya mitandao-ini mareita cross dressers udume mugima ekira thikati ya maito wao na kamiso ka mwale wa nyina irinda o cross dressers. What's going on? Niki kiraria anake na arume ayaito anake nacio marehumba uguo na athuri ara marehumba uguo twamarora psychologically tugaga there are people who are in distress. Yes. Tondu matioi onia kugo distress ne kwirigwo distress ni andu magiekete marageria gwicaria. From stress we go to distress. So they are distressed about who they need deo mundu wake ndaui ni ndemenyete ni gwicaria recaria na environment ire arereirwo ri no korwo arereirwo environment ya atumia theri nginyagia agakinya kuona kwihumba taori anga niguo ingitikirika koguo ri tukoiga ni mundu self esteem yake ndiri hari ri self esteem itagwa tana gikuyu mawigwi make ta mundu meri hatire ona kanini ona ningiona kwitikia na kwitikia ati ni ndi mundu meri na ni njiganire na ndi mwitikiriku uguo na ni nditikirite ri hatire no ndeyoi ona maundu macio David oiga mundu ucio ndeyoi na koguo ri ona mungimwira ni areka uru ndangimenya ni areka uru tondu we mwenyewe ndeyoi na ndecaritie na ndemenyete koguo na kumwira ona ndo ciothe tuonaga magika mitugo iyo ri mundu akoragwo eiganitie na koiga ni ndi mukinyu. I am totally it's my choice. Yes, it's my choice, but ndeyoi ati uguo areka ni uru tondu we mwenyewe ndeyoi na ndai na value yake we mwenyewe na ndeitikirite ati nie ndi mutumia jago ni kwihumba na njira iriku ni ati wagereire in the society we have for all intents and purposes we have a sick society irera justify ati uguo wikirite ri ni kwagereire tondu ni mwiri waku no mwiri ucio waku wautwara kuri andu acio ri ni magiro ni kuonio njaga yaku ukwigira dialogue we mwenyewe ugecokania tondu ni urecokania na ku thiini waku ukeyuria maundu maria ndireka ni manjagireire nie ta mundu ni jego ni kwionania mundu ucio rekira nguo ya nyina ri nie ndi mundu mugima na muiganiru na mukindiriku na uiganeire ri jego ni kuma na nguo ya mutumia mako magetha arumiriri ngenda-ini magicaria riu koguo aracaria mundu ngimurwaru take andu aria maumaga muto ucio thutha ri no mako mari arwaru ona mako mari arwaru psychologically they are unhealthy gutire mundu mugima meciria-ini na muturire-ini wake na wiitikirite na wiyoi ungirumirira mundu uramuonia we wijaya uguo wiciragia koguo riria ndekira nguo ya mundurume na ndauga nie ndi mundurume ri mundu ngiacoke andumirire ri ni kuonania onake tifio tondu niago ni kwiyuria ndarumirira uyu ni tigiti itheruka niago ni kwiyuria nake uyu ndarumirira ri na ni mutumia ri nauga ni mundurume ri ni ndatuika mundurume niki
wĩyũrie kĩũria na wĩcokerie tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũcokeria na angĩkorwo ndũrĩ na ũteithio rĩ caria ũteithio tondũ nĩma nĩtugaga no ngorwo ndĩ no nyihu wa kwĩmenya nĩ ũndũ wa mũrerere nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa ngoretwo ndĩ nayo no thĩinĩ wakwa kũrĩ that ũguo sense David oiga atĩ thĩinĩ wakwa kũrĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩprompt ndĩyũrie kana nĩ ndĩreka maũndũ marĩa magĩrĩire kũringana na ũrĩa nyonaga society area ikere healthy with quotes tondũ kuri an unhealthy society no ingealign na uyu uranjira gwikira mifuto na nduike ndi mundu metoro gwikira mifuto ti uru ti guo ndirathura no amikira na mentality ati ndenda gwikira niguo nduike riu ndi mutumia na ndi mundu meri niko na kasoro na ni ndrenda gucari ni njagwo ni gucaria uteithio tondu irauga nie ndieyoi ndiecaritie ndiemenyete ndi na confidence na niko hahatiria maundu maria mandigicĩirie niguo mahe sense of belonging and sense of meaning tondu ni mundu ndiracaria outside of myself maundu maria mangĩndua mundu no ti thĩinĩ wakwa ũigĩrĩrĩki wakwa wa kũmenya ndĩ mũndũrũme na mũndũrũme aikaraga na njĩra na ehumbaga na njĩra ndige kũhahatĩria maundu maria mekũgeria kũ define in a different way na no ri twira twika njega to gũikiria no ri twira horo wa riri korwo psychologically we healthy ni kuga atia whether kana mutumia whether kana mwana kana mundu mugima ni hari ni muri tools iria hihi maitho maku arora ukona mundu uyu ri guti healthy na kana ni muri ithimiria mukoragwo mwena cio ati muthi ngegeria kwenda gwithima kana kwiyetha ati ni kuri maundu hiyo ngĩnjĩra mundu witu hana na hana we na gatithio ugere njĩra no niguo utuike mundu kuna tukiambĩrĩria mundu client akĩnjĩra ũguo ri wa mbere ni ukumurora me ona muigĩrĩrĩka wake muthiĩre ni ũgũkwĩra muthiĩre guo mwenyewe ni ũgũkwĩra mwĩhumbĩre wake ni ũgũkwĩra wĩbwenjere maundu make mothe wa muroro we as a human being ni ugukwira mundu ucio ena kahundu ena gatithio ucokere mwambiririe kwaria uigwa na mutiri handu muranyita na meciria make na makuri ni ugugithie kimuragia yes we have assessment tools kwenda kundu arora eni ukimuthigira akeingira uguo wabici yaku ni uramurora ukona mundu ucio ena kaundu gatari ena gatithio kogwo na ndukwenda gutuika biased kogwo no muhaka ukomenya uguo no kaiga na thutha kau no ona kau amba kaiga muthitho wakaiga kando tondu ungihuthira kaure ore ndungata ko interact na mundu uyu already ni gutuika biased no ni ukwenda engage na mundu uyu mwaranirie niguo umuigue makinya maria namo umuigue mwiciririe wake uigue background yake tondu maundu macio mothe ni megukwira kuria mundu ucio aroima na niki gitumi ahana uguo kogwo tutimekaga itua ria mbere tondu wona mundu uria hana ni kuriona no kariga kando ugacoka ugeciria reke twaranirie ugaki engage mundu ugaki use those tools ukoria ciuria ciaku o uria mundu cia rathia kia either gicokaga kana akiuraga ri ukamenya haha hena thina na thina uyu ri umite ku ni social setting ni background ni childhood issues ni ukurora todo tools icio cituhete nginyagia kuma ri haria mundu ari ugicokaga baranginyo exposure ya mundu ni issues ire ko agereire traumatizing todo na ciugo taru ona tugaga muciari kuhora mwana ari that's a traumatizing event no muciari ndamenyaga na mwana ucio ni aturaga na ruo rwa gukahurwo ringi ndathikiriirio agatura aigite ndiria ona maundu mangi akegimara ri tugaga there triggers ikatuma aririkane ruo ruria ari naguo na maundu maria araona gatagate-ini gaka ga gukura gwake ni kumwaka maramwaka ikane kumuthukia maramuthukia kogwo riria self esteem ya mwana yathira eri munini kome build ikoragwo ari wira muritu muno tondu mwana ucio tukania kwa kuhura ciana ndiroiga mutikahura ciana no hura mwana ukimenya uramuhurira ki na tikiundu thokera andu acia twatene twahuragwo ni twahuragwo nginya muikoko-ini ka na kagira ungi na gicinga thiko ici ikararia mwana waku thi have a dialogue mwana waku munini ambiririe ikwaraniria na mwana ucio tondu mwana no arihitia but we uria atiriri ni ukumuhura ni undu amahitia maria mothe arikaga
then waituika ti kurera urarera ni battlefield wambiriria to mwana ucio arikinya handu oige hura tu wanogoti no umenya hau ti mwana we nake ucio ni athire the emotional person uria David igira the way emotional people psychologically mwana ucio ni akwassessire na agikuiga kando wira waku no kuhurana kogo riria mwana ucio akona kanya ga guthie na kuujari aka exercise ke we athi wa gwika atia wa gwika uguo agiragio uguo bare aturite ahuritwo ri tondu onetio eni ni kwereheria tondu ndahotire gukuhura we muciari koguo uri ungi ari hura ni ucio uria wengi uri hana takira ahetukira njira-ini ciake na mahingicana na tondu turana ururi na ndari ona njira ya ku express ri nikio egwikira nguo iyo roiga mumurie tarure tawahota kuona ta atumia no ndauga na guku tugithio uguo kono ciekirite ngacibo ni ngacibo mam ngacibo nere ko ndera ndeithia menye ngacibo nere ko ni kang'oi riu ri akoragwo akiuga atia ena battles ena bara ena cio mwiri inner pain inner battles within the self no ndaronania ni aronania akionania na nguo icio uthio no ngorona kana ungimurora ri tugaga ndukarore the physical appearance rora maitho ma mundu ucio oko ni ukwenda kumenya mundu wega murore maitho we always say the eyes are the windows to the soul mundu we naruo ndangikora straight in the eye na inamaga maini tuinamaga tondu riri ni uguthoma na ndienda uthome tondu in this is an outside show but who I am na kuu thiini na uria ndirathie ndu ukunya na thiini wa maitho makwa na wahota guthoma na ndikwenda umenye gwenda wambe unyone u tondu uguo niguo I'm more secure and comfortable this way koguo maundu maingi tuonaga ni presentation ya the inner battered person broken na tuga andu makoragwo me fragmented andu magwo ni gucokaniririo ni mahoya ni guteithio no tutikanya ka society gatikoragwo keho tondu riu tuona mundu ucio ni kumukondem na kumubirate tuteko understand oimete ha na niki gitumite akorwa hana uguo koguo gacunje kau ri ni an expression of some inner emotional psychological pain it manifest in the dressing. So it's a manifestation. Yes, it's a manifestation. Ciuria ni nyinge cirathie na mbere kurio rucini rwa muthi ndona uyu arauga ui nie huragwo bara ya uriri no metha-ini twi hamwe na nemetwo ni gutiga twana twakwa akauria riu nginya irio ni nemagwo ni kuria ucio ni mundurume urauga we huragwo bara yori ucio ngakauga good morning, thank you for this topic, comes at the right time when I'm at the verge of breaking up. My wife is very abusive and can abuse me even in front of visitors. I have so many times gone home and locked myself to cry because I don't have anyone to talk to. Akoga, please help me. I'm at the verge of breaking down. Ndenda tu tuikerie na arua tugicokereria ni tukuria aya marehiki no cugu ni kwihingira arehingira ungarauga arahurwo bara yori ona ni eremetwo nginya ni kuria irio tugwika atia arume mahote kwiyumiria na ni njui ni tuko tugithie matura matiganite twina mundu gwitwo Njenga Oambui tagwo Ken Njenga kuria mwena wa Kibira ni tuko tukiaraniria nake ni tukuma hau nyingi tuthie twaranirie na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura kwina mirurungano convoy igukorwo igithie kuria kundu gugwitoka Kamukunji mundu gwitwo Wandia Masi kuria Kawangware na kuo ni agutwira ni atia kuhana no turiuma hau tuthie ona mwena wa Westlands tondu ari oku mwena ucio tumenye uria guikarite tugucoka tuthie mwe nginya kundu gugwitwo Donholm kuria Jacaranda Grounds na kuo no turimenya
uria kuhana kwina Haruni Njoroge nake nwe we mwena ucio ni tulicoka nyingi tuigere kundu gugwitwo CBD witagwo katikati mwa jiji ni tukumenya ni atia kurathie na mbere na kuo kou Catherine Gathua no ukorwo wekuo koguo reporters aitu hatiri kundu matari Karo Kenyugo ono turiaraniria nake agithie o county akimenya county uri ihana andu manjirie na ku hura honi rucine na thaburia iria cia muthuri Tikioni ndaigua nacio irathi kihuragwo nitukwirwo ni mundu gwitwo Wangui nake ni atia kuhana thiini wa kundu gutiganite rikana mathi mai kihuraga igera nituguthie tukimenya ni atia kuhana o kundu ni gwa ikorwo he handu urathi kana ni ukwenda kumagara kidogo okoro uria bururi wikarite tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV Jabaira ndenda twambe tuikirie kidogo tucokererie kaida tariko nene. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job.